Good morning, ndakugeithia murata na muthikiria rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana aria tukaga tukarianira kigo kia Ngai tukomaniriria tukaraniria tugathoma maandiko ona tukahoyanira nake Ngai agatuika wa gutuonekanira ndina thayu nimenyeirwo ni Ngai ninyonete wega wake na utugi wake tha ciake ona kumenyererwo niwe gugakorwo kuri hamwe nani tondu ni ndihithite thakame-ini ya Jesu. Turaria uhoro wigie hinya wa thakame kiume kigi giothe na nituonete maundu ngurani ira nituronire uhoro wa ugitiri uria umanaga na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na ithuĩ tukaiga mwathani ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ndienda tunyitanĩre na Sami Mugwe na tuine rwĩmbo rũmwe rwake ainĩte rwĩmbo ruonanagia hinya wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo nĩruo ndĩrenda tunyitanĩre tuine muthenya wa ũmũthĩ na nĩtũkũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ hamwe. Nĩ harĩ na hinya mũnene thĩinĩ wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Karibu sana na Ngai akũrathime tukinyitanĩra ona tukĩina tũrĩ hamwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amen. Kwĩna hinya mũnene mũno thĩinĩ wa thakame ya mwathani witu Jesu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu. Hallelujah. Thakame ya Jesu thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu mwana wa Ngai thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu. Hallelujah. Thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu mwana wa Ngai thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu mwana wa Ngai thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu. Amen. Thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene twamũkagĩra kuma thakame-inĩ ya mwathani witũ Jesu Kristo. Hinya wa thakame iyo nĩyo ĩkoretwo topic kiumia kĩrĩa gĩothe. Nĩtũronire ũrĩa ciana cia Isiraeli ciagitĩirwo Misiri kuma kũrĩ mahũra marĩa makorire a Misiri o the plagues na ũrĩa Ngai amerire mahake mĩrango yao thakame nake Ngai agĩtuĩka wa kũmagitĩra. Na nĩtũronire atĩ twehitha rungu rwa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ũgitĩri wa Ngai na ũmenyeri wake nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthĩ tũrore hinya wa thakame rĩrĩa gwakinya magongona. Hinya wa thakame rĩrĩa gwakinya magongona. Ithuothe nĩtũĩ especially in Africa atĩ magongona maingĩ marĩa marutagwo marĩ ma thakame. Mũgathĩnja mbũri, mũgathĩnja ng'ombe, mũgathĩnja ng'ondu, ona nĩ kũrĩ mbũri irutagwo hihi hĩndĩ ya kũhikania na maũndũ ngũrani. Wanathiĩ handũ kaigua no nginya ũrute mbũri na macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo. Na unfortunately nĩtũkinyaga handũ na tũkahĩngĩcĩka tũkarigwo mwathani rĩu ithuĩ na tukiri akristiano nĩtũmenyanĩte na Ngai tũngĩgĩthiĩ atĩa na mbere gũtuĩka atĩ nĩtwanjia kũruta magongona mangĩ ma ũiti
wa thakame. Na no nyende kumuririkania tutoria tukorwo tutuguthoma kiumia gĩkĩ thakame toria kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nĩ muoyo wa kindu o gĩothe ukoragwo thĩinĩ wa thakame ĩyo. Na rĩrĩa waruta thakame ĩyo nĩ igongona, nĩ ũrameki covenant, kana nĩ kũrĩ agreement ũrameki Jesu Kristo nĩgetha ace kana ambĩrĩrie the new covenant arutire thakame yake. Na nĩ mũraririkana akĩra arutwo ake, ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia manyu. Kana thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩgĩtuĩka nĩ thakame ya a new covenant, nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ, kana nĩ agreement njerũ ĩrambĩrĩrio. Na rĩu maita maingĩ thakame ĩkĩrutwo ĩkoragwo ĩna agreement. Ona rĩrĩa Ngai endire kũmeki covenant na Ibrahimu, nĩ ng'ombe nĩ mbũri ciekĩrete ciathĩnjirwo, nĩ nyamũ ciathĩnjirwo igĩatũranio, na gũgĩtuĩka no nginya the parties mahĩtũkĩra hau gatagatĩ-inĩ. No nĩ tũkiũĩ atĩ nĩ Ngai wahĩtũkĩire hau, Ibrahimu ndahĩtũkĩire, tondũ Ngai nĩ amenyaga the inability ya Ibrahimu to keep the part of the bargain. Covenant involvaga blood. Na rĩrĩa wetwo to a covenant either involve a ritual of blood, nĩ wega ũmenye atĩ that is a serious matter, tondũ ũraingĩra kũrĩ ũndũ ũgũkuoha not only now but even into the future, ũgatuĩka wa kuohwo for the long term. Nĩndĩraririkana rĩrĩa kanitha wambagĩrĩria na gũkĩgĩa na Gentile believers, kana arĩa matarĩ a Isiraeli, matarĩ Ayahudi metĩkire ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo. Na rĩrĩa kanitha wendaga kũmenya tũgwĩka atĩa, tũkwadvice andũ aya atĩa, mamandĩkĩire marũa, he maũndũ mamerire. No ũmwe wa maũndũ macio nĩ atĩ magongona mara-involve thakame mũtigane namo, tondũ rĩu magongona mara-involve thakame nĩ kuonania nĩ ũrĩohithania na maũndũ utagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩohithania namo, nĩ ũrĩohithania na another covenant, kana nĩ ũrekĩra tai na maũndũ mũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩohithania namo. Nĩ merirwo magongona mara-involve thakame matigane namo. Ũngĩthoma ibuku rĩa Korintho wa mbere mũrango wa 10 kuma mũraini wa 20, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, aca ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩ magongona ma andũ arĩa matarĩ na ũngai marutagĩrwo ndaimono na ti Ngai, na ndikwenda mũgĩe na ngwatanĩro na ndaimono. Mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa mwathani na mũnyuĩre gĩkombe kĩa ndaimono onakĩo. Mũtingĩhota kũgwatanĩra metha ya mwathani na mũgwatanĩre metha-inĩ ya ndaimono. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Tũtingĩhota kũgĩa na a double dealing, tũtingĩhota gũkorwo twĩ haha tũtingĩhota gũkorwo twĩ haha nĩ tũratungatĩra mwathani na no tũranyua gĩkombe kĩngĩ. We cannot. Maandĩko ma Ngai nĩ maratwĩra atĩ tũtingĩtuĩka andũ matheretio na thakame ya theru ya mwathani witũ Jesu, tũcoke at the same time tũtuĩke nĩ tũraingĩra into a covenant ĩrĩa involve blood na maũndũ mangĩ, kana tondũ covenant Jesu nĩwe warĩ the last sacrifice. Na rĩrĩa erutire na akiuga this is the new and the last covenant, rĩrĩa wathiĩ kũruta magongona mangĩ mara involve thakame, unfortunately nĩ kwĩhingũra ũrehingũra to other forces. And I am a witness ndanona andũ merete Ngai na andũ maratwarana na Ngai na gũgakinya handũ makanyitanĩra na maũndũ macio. Kaigua nĩ mathiĩ gũthĩnja nĩguo aitwo thakame, no maũndũ marĩa macokaga kũhappen thereafter ona ndũngĩhota gũtarĩria. Maũndũ makahappen from nowhere, ũkona kĩhiko kĩrarĩ kĩega mũno, maũndũ nĩ manjia gũtharara, gũkagĩa na maũndũ ũtangĩhota kũmenya, ũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ wega mũno tũhana ta andũ a Ngai in ritual kana igongona o rĩothe twetwo, na rĩrĩa ibubu gũitwo ũhoro wa gũitwo wa thakame, you are not supposed to be part of it. Tondũ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo nĩyo yarĩ ya mũico. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũiganĩte na ĩgatũigana for good. Na nĩkĩo hakoragwo harĩ wega rĩrĩa wetwo magongona ta macio, it is not good for you to participate. Tondũ ririkane ndũngĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa mwathani Jesu, nĩguo maandĩko maratwĩra no nyue gĩkombe kĩa ndaimono. Na anything involved in blood ĩraku exposed to other spirits kana to other powers, nĩ gũkoragwo na hinya thĩinĩ wa thakame. Tondũ
na thĩinĩ wa rwĩmbo rũcio thĩinĩ wa rwĩmbo rũrĩ thakame nĩ ĩkoragwo na hinya na rĩrĩa thakame yaitwo whatever covenant you are making nĩ ĩkoragwo binding twĩtĩkĩtie Ngai na tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ tondũ wa kĩ nĩ tũgũrĩtwo na tũkabaindwo kana tũkohanio na Ngai na thakame theru ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Rĩrĩa wathiĩ magongona-inĩ ma ũndũire unfortunately ũrebaindi na maũndũ ma tene ma ũndũire ũcio na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ ũrebaindi na ndaimono nĩ kĩ the spirit that you cannot see maroho marĩa ũtarona nĩkĩo nĩ tũgũkorwo twĩcoke hapo rĩrĩa tũraparticipate thĩinĩ wa magongona marainfofu thakame rĩrĩa tũraparticipate thĩinĩ wa magongona harĩa thakame raitwo. My brother, my sister, niha uraigwa we exposed tondu hi no watuikire involved thĩinĩ wa magongona utekumenya ni wathire na gũkĩgĩa na blood ties na ndwamenyaga. Reke ngwĩre wega wa thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo tũratũronire mũthenya wa ira nĩ atĩ nĩ na hinya wa gũtũhe protection nĩ na hinya wa gwĩka atĩa wa kũdestroy bonds iria ingĩ ciothe tũngĩkorwo tuohithanĩtio nacio. Ũguo tũngĩthiĩ kwĩ Mwathani witũ Jesũ no ahote gũtuohora na no ahote gũtũteithia na nĩgetha tũtũre mĩtũrĩre that is free from other binding agreements tũngĩkorwo tũrĩ twameki kana ikamĩkwo nĩ aciarĩtwo na tũtiaciũĩ. No rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa fellowship na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, it is an eternal fellowship. No rikana tũraigire mũthenya wa ira tũrathoma atĩ nĩ arĩ na hinya wa gũtũhonokia kũna forever arĩa mokaga kũrĩ Ngai magereire kũrĩ we. Once you are in the Lord Jesus Christ, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩyohithania na magongona mangĩ marainvolve gũitwo thakame. Amen. Nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na topic ya mũthenya wa rũciũ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie na nĩtũkagĩa na maũndũ na ndereti tuone ũrĩa thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo hinya wayo what it means no ũrĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩinvolve na magongona mangĩ mara-involve gũita thakame. Tũcokerere Same Mũgwe na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya na hinya mũnene mũno. Ngai witũ agĩrogocwo na rĩtwa rĩake rĩngĩrotĩo. Amen. Ni thakame-inĩ ya Mwathani witũ Jesũ Kristo kwĩna hinya mũnene mũno. Amen. Thakame-inĩ ya Jesũ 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 kwĩna hinya mũnene ma thakame-inĩ ya Jesũ Mwana wa Ngai thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene ma thakame-inĩ ya Jesũ. Amen. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene mũno thakame-inĩ ya Jesũ. Twĩhithe thĩinĩ wa thakame twage fellowship na magongona mangĩ mara-involve thakame nacio irathimo cia Ngai witũ nĩ irĩtũkinyagĩra. Evelyn Kĩbogo my sister, Ngai akũrathime. Thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Eunice Gathara, Ngai akũrathime. Ndona message yaku. Josephat Kimani, Ngai akũrathime. My brother Jane Munyere, my sister, Ngai akũrathime. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Ndetĩkia teaching ici tũkoretwo nacio cia thakame, they have been instrumental to you. Ngai agĩrotũteithia tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũrutaga maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tukimenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũruta ona ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhingũra maitho maitũ na nĩgetha tũmenye ona tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ megiĩ hinya wa thakame. No mũthĩ nĩ watũririkania atĩ angĩkorwo nĩ tũgĩte na ngwatanĩro nawe kũhĩtũkĩra thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo
ti wega ona gutiagirwo tukorwo twina uiguano na magongona marainfofu thakame na andu angi ona kana na maundu maunduire na maundu maria mari kuo ati thakame ya mwathani witu Jesu ni hotaga gutuhonokia na gutukura kaimana nginya tene na tene. Niho ya ingihoera my brother na my sister aria manakinya handu na ni marenda ku make decision ciigie blood sacrifices either ni undu wa maundu maunduire ona kana maundu maria marekuo ni andu ao. Ungituhe uge wa gutaukirwo tumenye ati thakame ya mwathani witu Jesu Kristo niyo thakame ya muico ni yaitirwo ni undu witu na nigetha tutigatuike akuyohithania na mahinya tutangihota ku understand macoke matuike magutharikira miturire itu kwanagia nandu mageka maundu macio na miturira wega cenjia no tuhoe ututeithie mwathani tutikanaime ugiteri wa thakame yaku iria utuhete kuhitukira kuri Kristo Jesu. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria ririkana ciana citu twamahubira thakame thuru ya mwathani Jesu ona mawira maitu biashara citu utungata witu maundu maria mothe matwigie twamahubira thakame thuru ya mwathani witu Jesu Kristo. Twakuhoya ati ni ugutugitira na ni ugutumenyerera tutikagia na another blood covenant na maundu mangi tondu twina covenant ya tene na tene iria ithiini wa mwathani witu Jesu. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thengio ni kwirorera, thengio ni ndwa kunyeterera hamwe nani. Thakame ya Jesu ni iganite, tutikaini fofu na magongona mangi maraini fofu thakame. Nindi mwendete ndi muhoyagira. Ngai amurathime na thengio muno ndwa message cianyu. Asanteni.